Nĩ wega mũno nĩ ndwa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ ndona nginya nĩ mwanjia kũria ciũria atĩ we ũrarĩ hau ũranjĩra arĩ na D- nĩ kothi ĩrĩkũ angĩka nĩ ndona mũndũ ũngĩ wanjũria kaĩ Timo akoragwo brother ya Peter Kĩgia aca ũngĩ akanjĩra geithia kanjei mũno na ũnjũrĩrie Timo na kama mahotaga atĩa gũthiĩ me brothers ũyũ nĩ mũndũ ũgĩtwo Sami nake mũndũ ũngĩ Njoroge mũtetezi akia mũtũgorege Timo wa Esther ekuo mũno kwanja ta rũu rwa mwendwa Carolina rũu rũndirikanagia wanake wakwa biũ wendo ũrĩa rwĩmbo rũu ndĩrwendete rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo mũtigaire John Disho rwĩmbo rwĩtagwo Carolina twambe tũingĩrĩre ndereti twa mũthenya ũmũthenya ndakwĩra tũrarĩrĩria ũhoro wa gũcagũra kothi cia moko o ũndũ ũmwe na maũndũ matiganĩte ma gĩthomo na thĩinĩ wa studio nĩ ndingĩithĩria icio no ngũrehire mũndũ wĩna maũndũ macio megiĩ ũhoro wa gĩthomo ũkũheaga gĩthomo wĩtagwo Charles Gaku kwana tia bwana Gaku tena ũrwe Happy New Year Happy New Year njĩragwo Happy New Year tiga kwĩra no April Njoroge naigua ngiteo ngiteo nĩ biũ koguo cio nĩguo tũraiga ũhoro wa kothi mũndũ agathomera kĩndũ agathomera ũndũ wa moko ĩyo na ti degree kwani angĩhũra tiga ũguo no nyende mama marĩkũhũrĩra tondũ ndegwa nĩ ndete mũtigaire John Disho mũno nĩmwenderera Timo akũhũrĩre ngita ya rwĩmbo rwĩtagwo mwendwa wa Veronica rũu my favorite ndeciria rĩu ngĩgĩthikĩrĩria ngiteo no thikĩrĩria ya John Disho atirĩ ũtiganu nĩ mũriũ na mwene rwĩmbo nĩ gĩa kũu one karibu sana rĩu ndĩ mũkenu mũno nĩ ũkorwo ndĩ gũkũ nĩ njokete na ndirĩ na kaũru Air Travel and Related Studies ĩrĩ okuo Air Travel and Related Studies ĩkuo mũno na ĩkereni Rhino Park Road twokire barabara rĩu tũrĩ tamaki-inĩ bara wakĩigua na mwaka ũyũ tũtiarĩtie nawe mũno no mweri ũcio wa January na February rĩ nĩ tuongereire ciana ingĩ 212 twakwĩrĩria bara rĩ anga nĩguo ciana irokire ndega harĩa mũndũ anga nĩ atonyaga mũno rĩu koguo mũndũ mũrathamire harĩa mũroka haha na rĩu rĩ bara rĩ ndĩrĩ irarĩkia gwakwo andũ makandegera mũno bara ĩyo tũgĩthama tũkĩona tũke hakuhĩ na rami harĩa andũ makũhota ku access services citũ mategũtinda magĩthĩnĩka mũno tondũ kũrĩ kura nĩ tũikagia ngari mũno thukuru kĩrĩa mũriganĩtie na handũ harami-inĩ nĩ ha ndikano African International University barabara ya Dagoretti AIU exactly ndũkiuma Karen Shopping Center okay hub okay torathie na Dagoretti ukora on your left ni ukora African International University the next entrance how ni hoturi haga ni ukona bao nene muno rikitwa Air Travel and Related Study Center ina twekuo muno muno tondu iri ni ithaa rĩaku wewe gũkũ nĩguo nĩ mwĩkaine muno na kothi ĩrĩkũ muno ithuĩ rĩ twĩ kothi ithathatũ iria twĩkaine na wa mbere no nyambe ngĩthie andũ othe mararora Inoro TV ũmũthĩ yes na njugia ati cukuru ni yakwa ni nyanjitie ndajire cukuru miaka 27 years ago ndike mwana kinini muno ndina 23 years that time na ndarikia utarire ndie ndaruta wĩra ũngĩ tiga gũthomithia ciana for 27 years gĩthĩ thomithitie ciana igathiĩ ikona mawĩra igatuĩka atumia kana thuri makagĩa ciana makandehera ndĩmathomithie koguo thomithia third generation na mwarimu ngana iguaga wega akenyanĩria maũndũ ta macio gũtirĩ kĩheo kĩngĩ mwarimu endaga niĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrathiĩ ta Dubai kana Qatar kũrĩa ndĩrathiĩ ndakora atĩ mũndũ ũrĩa ũranjĩra ngakora mũndũ cabin crew tũmathomithagia nĩwonaga ici nyarari ici cikoragwo irĩ ndege-inĩ akwĩra mwarimu tiga gũikarĩra business class tũgũtware harĩa rĩu rĩrĩ wathomithirie ũkĩruta wĩra mwega ũgũikara business class atĩa tiga ikara economy business class ũka first class ũgathiĩ mũkawa-inĩ okũrĩa ũgathiĩ okũrĩa ũgathiĩ thĩinĩ wa thĩ ũgakora atĩ receptionist kana hotel manager kana food and beverage manager nĩ mũndũ wathomithĩtie tareke tukĩhoro atĩ mbiru ciaku nĩ ciarĩhwo thengio mũno koguo ũhoro ũcio wa cabin crew nĩ ĩmwe ya kothi ĩrĩa mũthomithagia kothi nĩ ithathatũ ya mbere nĩ gũkiuga nĩ cabin crew andũ maheanaga irio ndege-inĩ nona ndege ĩno yarĩ ya mbere ya gũthiĩ New York Kenya Airways November makĩrugũra out of 8 cabin crews arĩa marĩ ndege-inĩ ĩyo ana nĩ ndĩthomithĩirie niĩ mwenyewe koguo nĩ wĩra tũrutĩte wĩra mwega na kothi ũyũ rĩ nĩ kwenda andũ mamenye atĩ
Tareke ndio ulia atiriri kwina kaumithio tareke ndio ulia atiriri mundu ucio kuruta ku practical kana muthomothagia ginya practical yore gwika ndege-ini kana ndege ciothe ni undu standard twikaga atiriri ndege ni tofauti no training ni kwa basically ni imwe service ni service ya ndege-ini tondu ni iri urakeheana kindu gya kunywa na so on and so forth twali twathomithia marikia kumathomithia ri kuria mekwandikwo ndege-ini tondu twikaga atiriri Njoroge nitumahe kindu gitagwo attachment on attachment the last 3 months ya kothi ukamatwara ndege-ini kana ukamatwara mukawa-ini kana ukamatwara kiharo-ini kia ndege kana ukamatwara kuri kambuni ya tua thĩinĩ wothe wa thĩ Qatar, Dubai, USA, America, the whole of Europe magathi makautagĩra mandĩkĩtwo kũndũ kũu na rĩu record citu cionanagia atĩrĩrĩ 94% ya arĩa tũtwaraga attachment rĩ matiumaga kũu marekagia attachment ya makandĩkwo o kũu nĩkĩonaga atĩ attachment citũ ikoragwo irĩ at the end of the course igĩthira rĩ the last 3 months kana 6 months ũkamatwara attachment nĩguo mangĩona wĩra rĩ matirĩ na problem atĩ matigũcoka na cukuru marĩkĩtie theory part he kĩndũ kĩrorio bwana Gakuo he andũ maigĩte atĩ he andũ mahena mũhu atĩ thukuru ĩyo ĩna thĩna ya travel no nyende otherie thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ hĩndĩ ĩyo na gĩtangathwo atĩ nĩ ahingwo no gĩthĩnji gũthama nĩ kũhingwo aca gũthama ti kũhingwo nĩ gũthama wathamire harĩa warĩ rĩu mũgĩũka hakuhĩ na taũni andũ arĩa maraigua ũguo matige mehemehe mũrata wakwa gũkũ nĩ kũmuona haya ta njĩra atĩrĩrĩ mathiĩ kũrĩ bitu cemone kana tũhingĩte thengi mũno tondũ ndĩ kahinda nginya kũria ciũria thengi mũno ndĩna D-plane na no nyende gwĩka catering kuma certificate course ta ndeithia Dr. Fred Matiang'i oigire atĩa gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkũrĩra thĩ tigana na ũhoro wa grade ũke twaranĩrie nĩgũkĩmahe namba ciakwa cia thimũ no ndĩmũcokerie njugie atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo wĩkĩte form 4 na grade o ĩrĩa wĩnayo ndũgetigĩre gũka twarie nawe tũkwaranĩria nawe tũkũiguana na nĩ ũgũthoma tondũ wa rĩrĩ nĩ ũgire wega no ũkĩambĩrĩria atĩ tũkwaranĩria ũmũthĩ ũhoro wa kothi cia moko for every university holder, degree holder, endaga andũ 7 kinya 9 a wĩra wa moko. Na nire makona certificate na diplomas. Certificate, diploma, advanced diploma. Wanyita. Kwa guhoro wa grade mũndũ no mwe wĩkĩte mũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte form 4 ako ena problem. Koguo na nginyita homa, twamĩta homa E. Ona nginyita homa. Nĩ grade by the nĩ kĩgĩtũma andũ anjie kũmĩthara. Nĩ grade tondũ gĩkĩrĩ ho ti grade. No kũthiaga atĩrĩrĩ, no akĩgĩa na homa yaku ũrĩa ũroiga, ũkwanjia ha. Ukwanjia craft, okay artisan, okay certificate, okay diploma, okay advanced diploma. Rĩu grade ĩritaminaga harĩa ũkwanjia mathomo. No gũtirĩ grade atĩ ĩtangĩtũma wanjie kana realize passion yaku. Nĩ wonaga atĩrĩrĩ gĩthomo gĩa KCP na kĩgerio gĩa KCP na KCSE tikio gĩthimaga ũgĩ wa mũndũ. Ũgakora mũndũ warĩ na E no tũrauga kana to ũranjĩra ararĩ na D+ na arenda gũthomera course related to languages tondũ nĩ aiguaga na languages. Tegua ni horo wacio turi Kifaranja, turi Spanish, ni turi Kijerumani, turi China, ni turi Japanese. No guthiaga atiriri language ti course. Woka gwitu tuguthomithia courses ndiragweta kana ni food production ya kuruga kana ni hotel management kana ni amutawera ndege-ini aya cabin crew kana ni amutawera kiwanja-ini kia ndege tũgũthomithia course kana nĩ tour guiding kana meka maũndũ ma travel na tourism tũgũthomithia course ĩyo na tũkwĩra language 2 gĩthĩnji free tũtegũkũrĩhia 2 foreign languages 2 foreign languages tũtegũkũrĩhia na nyongerere atĩrĩrĩ computer training ni free aciari aingĩ mekaga ũguo na nĩ aingĩ mũno marĩkia ciana ciao ciarĩkia form 4 makanjĩra atĩrĩrĩ ndagũka ambe athome computer na coke ke driving tũkũhe computer free training ya computer ũgĩthoma the main course ĩrĩa tũrathomithia. Koguo andũ matikaige ciana mũciĩ atĩ mathome computer nĩ mathaa merĩ o mũthenya no niĩ ndĩragũthomithĩria kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10 wĩna timetable yaku wĩna language 2 wĩna computer ĩyo ũrenda. Ciana cianyu nĩ cinukaga aca tondũ rĩu Karen ndĩraimagine tuge ndĩ kũndũ ta Nyĩrĩ ngĩthiĩ Karen ndingĩhota kũinũka. Niĩ rĩ gĩthĩnji ndathomeire Kenya Utalii College 1988 nginya 1990 na ndoire model ya Utalii College hĩndĩ ĩyo ũrĩa yahanaga atĩ tũkwenda tũkorwo twĩna ciana citũ
tondu wa mathomo tu ona marikia guthoma thaa 10 cia kinya ri mathiaga atia tukamarora tugathie horo wa sports maikaraga atia marikia guthoma hwaini wao kumakoro mahana atia mara interact na ciana iria ingi atia tondu gitu turi nationalities 10 tunashana kuma Kenya, of course, to Uganda, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Eritrea. Ithio turi community. Na twamuthomithia mawira ma guthie kuruta wira na andu. Customer relations, guest relations, interpersonal skills. Ugota guthomithia andu acio maundu macio only if we're not 24 hours, 24/7. Tuga 24/7. Ikegoria ciuria irorio morning na toria muthuri ucio atiriri andu aria mathomete tene tours and travel na college githira na riu thirikari raiga ati no muhaka driver wa tour akorwo na account kwa ministry na college ikorwo online na turutite wira wa tour miaka twendire cukuru nitugucoka the notion ndio we that they na challenge tondu kitu kiri atiriri andu itu tour guides aitu tour guides thomithagia ni andu aria mathia makoni andu nyamu culture cia Kenya na hindu ati kugwa ati mu China ni orogari he andu kumania nyamu no aririkana ndake na muno you're a very good student who knows Africa better than Africans alisho mekara ko indigenous people na natives ni omo natives gugigithia atiriri twina up to 5 years ago, twina a very, very good, vibrant tour guiding profession. No, we talk with the atiriri mundu aritaya ri kagura ngari ya tour. Mundu wera matatu wa murema ri kagura ngari ya tour. Kana na ici cia matatu imwe agacitua cia tour. Agacitua cia tour. Na riu no arenda kwikira tour. Ndikana onete kwina video ya thiaga viral ati agedi marahurwo na njuguma ni tour guide. Ma kumuhekeru ya kuigana. Andu mareka accident thiini wa national park maikuhiriria miruthi ndarikana kindu ta kiu try address issue na kuga atiriri mundu wothe kwenda kutera watu ari akona certification no kiuria kira kiurio ni atiriri mundu uthomete kana utitawira kahinda ka miaka igana atia na ndagukenda gucoka kirathi tondu ena all the experience ena paperwork etiguo kuorio ngumucokeria ndimwire atiriri ninguheana namba yakwa ya thimu ngirikia guthoma agirikia this show ahurire thimu tuikari twarania niguo tu validate kiria athomete na ti illegal the ministry ni owi tondu muthuri ucio ni akiugita wira ucio miaka yothe ndona riri certification only ndona andu maraiga ni mathomithitie no kwanja na namba yakwa aranyandikira kawaru salimia my teacher Mr. Gakuo tua ya kawaru ni thimu-ini yakwa koguo ni mundu njui na ndikuria ruta namba yakwa ndi nayo anjira atiriri athomithirie tour guiding and administration na Spanish na muthe ndirarira njitagwo Kamau Mamba best ya waiganjo kiari kimundu gitugo gituraga ku ria kuririkana ru kama I'm sorry Njoroge no mathii na mbere kuhura thimu mahure thimu makwaririe uriguo miaka 27 ni wira munini kweli ndutite ni wira muingi muno ndutite na makuhurwo ni mikawa hotel managers makuhurire andege makuhurire tour guide makuhurire travel and tourism makuhurire makoro airport thiini othe makuhurira thimu ni wira mwega goro tundutite mu haya taruri reke nguri atiriri na giki ni kiuria kigie uhoro wa thukuru gukorwo iginyaniru gukorwo ina injitikiriko gwa thirikari gukorwo ati ina marwa ma kuheana kothi cira hena ni approved yanyu ni approved tutigakorwo turera andu ninge no menya ni kuri horihite coke ninge Kenya je kwiro turaturehire mwarimu na thukuru fake ora ngirihaga mundu aragia ma ora ukirihaga riu ri miaka 27 they call it illegal business miaka 27 ni gwithiaga atiriri ukihigura cukuru no nginya uthie kwa Ministry of Education uheo marua moka meka inspection marore ari mwaku metekerekete atia marore uria uraruta wira waku marore utheru marore gwa uikara gwa ciana welfare ciana ya arutani na kiki giothe rigo makunengera marua makwa mabere ndahirwo mweri 8 wa August 1993 1993 na wala 25 24 26 years na wathama kuma haria wathama wathia new location ni thiete muno ndambire na ciana inya githiji ciana inya gathie gakimarugira gacai ni ikumaintais ni ndakire MD ku ni ndakire lecturer ni ndakire dean of students ndamathomithagia na ndathomithagia ku
o watha makuma one location guthie location area ngiri no nginya uthie apply for a fresh inspection tari wino ekirwo the last fresh inspection ekirwo gwitu last year mweri wa kanana tondu ona wena license yaku ya guthomithia ri officials ya Ministry of Education can come for an inspection anytime. Na matiugani maroka. Matiugani maroka. Na ungera kumenya aria mari register na matari registered ire uthie nyumba yatagwo GPO. Kuni kore Technical Vocational Education Training Authority TVETA 27th floor uthie. The registry is open. Muda tano ka thukuru ko ona kuri ha school fees akaro ka thukuru ni registered na ministry ya githomo. Na aciari mekaga uguo nikio marathukia na nio marathukia muno na makijohere. Aciari maroraga uria cukuru irarihio fees. Oria ri raithi ri ni gukuma guthi andu mara magathi aciari mathi makarora registry ya Ministry of Education makarora uria kuhana na ki matanahota kuenroll ciana ciao tondu nie ri ndakwira ndi full boarding o maundu makwa mothe no ciana ikire free kuma nja weekend magikora mekwenda kama uga mahe I'm sorry githi ndakwira kama unike no rega na kuria mwana niwe wiraga andu matende kwenda ki mehe turi ahinge na twahingo ora muthenya umwe gutire no atuhingire uhinga ni authority no atuhingire there's nothing nobody riu ri ngakuheirio ngakwe wa ukoma na ngaguthomithia by the way ndikano yate tuheanaga international qualifications only acio thomithia tondu ni illegal college unless yajitwo ni an act of parliament ta Kenya Utalii College Act Moi University Act Kenyatta University Act it is illegal guthomithia ciana no kamenyera certificate yaku. You need an international examiner. Aito moimaga International Air Transport Association IATA. Na wajirie mundu othe athomete IATA gutikondo atagiruta wira the othe. Thini wa the othe. That body koragwo ri Montreal, Canada. Tariu on this Thursday ni okay. Turi na igerio cia the othe. Mwana ucio ika kigerio gwitu cukuru. Ori Japan, ori China, ori US, ori UK areka kigerio kiu at that time. Itondo na ndege ndugathiaga gwaku ni ndege ya kurura bururi the othe ni make sense mundu wothe uka gututhomi mundu wothe kwenda uka guthoma na ithuĩ akorwo ari internationally minded ati arikia ndamwera your attachment UK, your attachment Brazil, your attachment Switzerland no nginya uthie ku ngiri ĩmwe tu o mweri na ngaguthomithia no karia no kanyua ndamenya karitwa gakore wetagwo wi munini kariku kagu ndu barakwira gakuo to mwitaga lefty tugithaka volleyball koguo no athaka volleyball 1987 I played for Kenya. I was playing for Nyeri Posta volleyball. Okay. I was a right player. Dika know ya theory left-handed uti mundu ukiblock muvira. So I was a very good player those days. What is lefty spiker? I was an assistant booster. No ni ndari akamufira nenda tomato shide. Ogetaga gukunya. Gukunya. Na battles na bantu bashibage. Koguo ucio wakwira I have done so much. Ucio wakwira etagwo riri etagwo muthee wa wacira. Ndamumenya. Muthee wa wacira niwe watira kugeithia. Ni brother ya together. Omwiro ni akumenya. Bendi yako. Haya. Lucy arajuria atiriri. Igeithia gakuo muno ni aturehagira ageni kuria Lake Baringo ari customer wakwa muno njitagwo Lucy. Ndamumenya. Haya tabehana na wacira tagwo Kisuru. Mundu agenda ndi tondu tota kwaria ugu mathaa mathire ona tukorwo tutinaheana namba cia uria mundu agigukinya tondu andu ingi muno marenda kuria. Okay. Uri namba maita meri yakwa ni my personal number. No mutho wahora rukunyita kinya nyume studio. Ikire studio. Na live. 0721 380 590. Ni tondu yo niyo yaku menya ni wogukorwo ni matikahuria thimu kunjuria ati ratureheire u. Na ndibicokere 0721 380 590. Ria mwisho. Ndibicokere rigi. Kifugu mugwanja igiri imwe. Ithatu inyanya kifugu ithano kenda kifugu no ngenda ni gukuhe namba ingi iria wahura riu ni ukunyita my assistant utagwo Faith Jerry ona ni wega kuheana ritwa riake Faith Jerry 0722 66 99
61 Rege. ndimecokere 0722 66 99 61. Haya, reke tuke horo. Thengio muno. Reke tuke horo wa gucagura kothi cia moko. Mundu agiye gwiciria atia kothi iria ikumuteithia mathani mathiete wega muno ritu kurikia turarikiriria. Ta njira atiri mundu agiye atia kumenya kothi iria gucagura makiri hindini riri kwina maundu maingi muno maria yumiria. Ngoro. Etagwo passion. Kiri urenda. Na tikira muciari waku arenda utuike. Aca. Ni kiria we urenda utuike tondu uthiaga atiri aciari nio meraga. Ndi ndagitari ndio utuike ndagitari aca. Na kuri kindu twetaga traditional courses. Ndikanonire there are so many courses on universities mara scrap. Tormaka na itra. Got approved. Naimwe atitirateithia. Ona imwe approved tirateithia exactly. Do on your list here 139 courses itirateithia. Scrapped. Ni approved not ni scrapped. Rure goro. Taruni eri ndatukire tour guide ni undu wa my grandfather wa korogo ari tour guide ni miaka 6 kana moja thiete Masai Mara gathi Amboseli gathi Savo gathi kundu guothe akijira ndero tuike tani. When I passed to go to the university with the education igera with the education giga kwanta my grandfather. Passion is very important. Koguo aciari marekereria ciana cio githura kothi to ma support. Ni muri sponsorship. What happens twina kindu ta help moka gwitu niguo kunengera marwa ni guteithio na traditional CDF rekere okuo ninge mundu mwega ri utari no hotiri na ndaithetie ingi muno ri moke tuikare the ndaiga atiriri githici andu mahurire thimu andu moke twanirie na ni tuguteithania na andu matikaige ciana mucii haya ona he mundu ajira ni ma Charles my daughter ni umwe wale mareka kigerio kuu gwaku thukuru to mama Daisy ni okay mweri mugwanja itiguo ni last 7 my daughter they are doing international exam. How does these courses take? Kuma 6 months kinya miaka 2. Na muhenaga diploma na certificate. Diploma na certificate kurigana kothi iria urenda. Na ndigi yakuga atiriri githiji riria ndwae na mahemehe nyingi ri mundu wothe wandeithirie na akindumira message na kiri ndamucokeria ngatho in this forum and I can never thank them enough, including all the parents and all the students. Haya taru njita Margaret kuma Naroko na jiamini sana kwa kushuka na dreams ni kuwa mwalimu wa polytechnic. Please naweza penda kufanya certificate na diploma but sina uwezo Davia ena thimu yako namba ni ya heno ho ya namba ni ya heno. Haya tondu wabere passion wajira kireke ba mundu passion na aciari akiria na arutwo akairitu kana aya nini amwiritu ri matigayuka course etagwo air cargo maiga ate ni kuoya merigo Yakago ni aria makorogo mari ndege-ini mirigo thera thi na ndege kana ni gold kana ni mahua kana ni avocado icio kana ni live animals kana ni radioactive substances niwe ucoraga kuria which section of the aircraft murigo ucio uguthi gutire kindu roya huragirwo thimu ni Emirates ni Qatar ni Etihad baada kuoya andu mekite air cargo na ndiganagia magetia 40 ndina 20 na ruakire airitu matikoya matigeke kothio niki ndamera matigetigire gwika kozi iyo akago iyo mahinda maigana era kaida miaka it is the in thing na cabin crew na andu maruge no tariaga muti mundu tariaga engineer ni ariaga ndagitari ni ariaga kama wakethe ni ariaga ndiramuona everybody that ariaga everybody na international standards yo turenda mundu rajira atiriri niwe kaga ni kurehe mugeni tocio ni ndathomeire thukuru ingi emariganite na ya travel na tutiambukirwe exam tutulite tuliirwo bia tariu ni ndarihirwo ndarihire ciringi 50 na dida tutiambukirwo kigerio kige international okay igwira na tindoiga gutire mundu wakwa urwari akigerio miaka 27 itarida ikithia kigerio. By the way pass mark ni 99.4% of IATA exams the same international standard tinyu mwetugagira kigerio asha it is illegal unless you are created by an act of parliament. Jitawa Mrs. Wahome kana mama Angela, my daughter is doing exam, thank you for everything. Ndona ciari mena ciana kou. Thank you. Asante sana. And thank you for their support. Matha maitu ni mathira no mundu wa igaga ndenda mehemehe
rangi no uria ati mundu gwitwoga kuori Sunday wajira tu ugakorwo gogoyo Sunday ugakorwo kugago ni uko kinyite meri ni aramba guthinja wa bururi ringi agathie Thursday andu ndirathie undisclosed okay ona last weekend yari disclosed Sunday ringi agaguthakira rwimbo rwa mutigaire John ndicireta go mwendo wa Veronica that is my favorite tondu ndamedeire kugura muvira and that is all about school and I was a volleyballer urora difference kaingira na view everybody knows that's my favorite uti boroto yo atirire ndina ciuria taigire kothi ya kago ndaigua njaga taingithoma mundu na miaka 35 guthina iguru tani no athome mandate yitu ni kuma 17 years kinya 72 okay kwa karibu sana wakagethe karibu sana wiki part time igua njaga tondu riu no igua kuria Emirates na Etihad ukivanga mirigo atocemani na gathahabu hau haya heki uria turio kama u wekaga muno tanariganirwo na tondu matha maitu ni mathira itekniari tondu ara julia tiriri no ndehe mwana wakwa this month kana ni murikiti ni mweri nya wa kana na igia mweri gero wa July no mweri wothe wa kana ni wa intake tuginyoke mweri kogo thaisi no apply ni getha igire mweri wa kana ke mahurire thimu meretherwo wega ni undu wa matha ugoiga no mundu regetikire kuhura thimu twaranirie that is very important. Asante sana, thank you very much. Thank you muno mundu gwitoga kuo atugakwendera mahinda mega mugithi guthoma na mbere na guthomithia thank you very much kama ndore keti mana keti kwendaga kuhuri ndai na tatu ya kinya tukuhurwo ni Michael Jenga acha tatu andu ari atatu guo manathomera gwaku na magatoria uturo-ini PPO Anthony Kibuchi kabisa ciana igiri thira mbere ogere katige kwariria ndu wa matha haya matha maitu ni mathire thank you muno mwino ri wenyo TV ndu wa gwikarania na jona ndoka ni wakena muno ndu wa tabarĩte ya muthenya umuthi inoro rucini ngai wa mwe akurathime na enda nitugacemania muthenya wa rucio hindi ya tabarĩra o ino ya inoro rucini thank you njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndathie Kirinyaga Korea governor kabisa thank you very much.